Kamaro rugara Kenya mbengu etekeria. Eto ndo bisasi yako na ingulira nduko. Yes. Nanga kiuga atiriri. Eta batetekera ni ndo bururi hara tukinyanetie nagwo muthuri uyu uri. Ona wacha kwa yana valid point. Yes. Yakuga ando nyamuno male kwa mambeguzie pio. Nyamunera kererio. Nyamunera kererio. Ni ukiragirete ogwo. Kole akanira ili mukegocha. Yes. Kila kile joga chomoko kama kumanja. Haura ili. Yes. Kaliga mandra mwenye kulia karike wanywa. Ona ni toi karaka ogwani ngakora muthuru na kenjuke. Ni ndoigwe akaundu ndaigua. Ona ugerigero guku. Yes. Kaligero guku. Tondu tigano guku keniri atia. Makogaga ni nyamu. Ni. Andu tutira tugikwanira turanaga ati ni ori. Mundu no nginya koni agucagia kindu. Wacha kwa yake ni valid. Wena like open ri. Yes. No ru kirekira makiane atiri waraiga ati wenda ria gucia ri. Na kagucia indi ona ne araiga mitekerie ri. Agere tenjire riku. Ni wau ni harehera gwatiriri. Ona kana mundu uraria maundu maria atetikanitie namo. Bururi uyu ri. Kana ni ithue ehithiire. Uri ni ukoragwo na jokers muthuri. Yes. Ari muthenya wa ira ri. In fact muthenya wa ira ngiinuka ri. Barabara ndiragerire ri. Ndiracemanire na bathi nyingi muno. Ciumanite thutha. Yes. Na bathi cio ri. Irare cia makambuni mama guku. Ona imwe ndiracithomire maritwa by the way. Bona rutire ikuaga. Ikua ruti cia na guka West. Zimamani. Wanyita. Yes. Bicho ndatukana nacio na ira ihurite o. Wanyita. Raura mundu ngiramuria atiriri bathi ici barabara ino cia ingiho uri. Kai ciumete ko. Aja ciuma Gatundu. Wanyita. Ciuma ku. Gatundu. Kwa musemani urari na kou. Ikurari na musemani wa urari na kou. Rugwezi anake deputy president makiri ari ndaima na gukiri arari gwezi aragerira nako ndatigire ni agutia thia Gatundu. Yes. Ndronete Moses kuria kirire. Thank you. No kiuria giakwa gikoragwo gikimwe. Yes. Andu moyagwo na makaihura bathi ici ri mako maumite ku Mario guku Nairobi ino. Thank you. Yes. Mundu ngigira bathi ndu wa ciringi 200 ri. What does that tell you? Nego kuga atiri haria auma thie kana haria auma tindere ndangicionire. Thank you. Yes. Na raciaga niki ne system gukorwo itararuta wera. Bad policy. Yes. No anyita. Yes. Na andu atu tucaguraga. Let me tell you one thing. No na maundu ma tuthinda tukirira. Tukiaragia uhoro wamo. Ma tugutura turiragira na tugutura turaga andu ahana matiguaga. Tugutura tumeraga. Ni kuri nyumba. No anyita. Yes. Thiini wa bururi witu wa Kenya. Itagwo nyumba. Yes. Ya iciriro. Wanyita? Yes. Nyumba yo ni nyumba ya bata muno. Nyumba yo ni nyumba ya bata muno. Tondu itagwo nyumba yake ya iciriro. Ya iciriro. Na kiria giciragwo kou ri ni kiria gitu affectaga ithuĩ twita muingi. Wanyita? Yes. Guciragwo maundu maria maturiaga kana maria matuthondekaga. Macio no maciragiro nyumba-inĩ iriku. Nyumba yo. Mungigicagura mundu muiguaga ati ona Hansard cia rutwo ndari aria ri. He has never even said a single word. Kiria athire agika kuria. No the maiden speech. Akwihita. Yes. Hatiari undu ungi. Kuma hau. Mundu ucio ndari iguika. Ndari arehe kindu gitagwo kiria biro. Kou bunge yo. Ndari aria kana gucangira biro. We aturaga kou. No mundu ucio ri niwe inywe muonire ari mwega wa guthi kumurugamirira mugicoka mu confront kana gutwike ni kwarutwo report atwike ndari aria ri. Yes. Acokagia akoiga ati we handu ha guthi kunegena kuria bunge ri ati akoragwo ground yakiruta wira. Let me tell you one thing. Ukoragwo ground yakiruta wira na gutikire wira ukirutite. You see atiriri muteti mwega ni all rounded. Ni mundu ndugitukiria ati utwira ati wikura ground yakiruta wira. You are supposed to be all rounded. Ati nduracangira nginya maundu na debate cia bururi. Wanyita na ground no ureka atia no urathi no urakiruta wira. Nwanyita. Yes. Andu ngitwira atiriri ati ni twagucagurire. No maundu maria maratuhutia ithuothe twita a Kenya. Maundu macio nduracangira. Let me tell you one thing. Turorete o ikinya-ina ite-ina iringi riria tumikaga wrong choices. Yes. Ugatwara mubunge utangi guteithia, ugekira mutongoria utangi kuguna na mundu taragwiciria. Acio no riu turorete gwikira ha. Hau nyumba yo itagwa iciriro. Nyumba ya iciriro ingikira muthenya wa umuthi. Icokanie ndudu.
yuge bei ya gasi ne kogwa bei ya gasi no kogwa ngigwa nyumba ya iciriro ngicokania ndundu yuge esire yuge maguta ne mekogwa maguta no kogwa mekogwa mangiuga thirikari eherie taxes iria cio magoti kana magoti maria mekiritwo thiini wa mathogora ma maguta iyo itatolewa tondu ni itagwo nyumba ya iciriro na nyumba ya iciriro ri tutumaga mundu twitaga representative witu ucio ndio tutumaga itho tutingiganira ku na nikio tutumite ithuĩ tutandwaga tundu south tugatuma Moses Kuria inywe na inywe kumbandu anyiri nyiri town mugatuma Ngonjiri wa Mbugu mwanyita mugatuma andu anyu nigetha andu acio ri nikio metagwo representatives they represent you na inywe mwamaheire hinya na kindu gitagwo vote kana kura yaku ukimuhe hinya no ukimuigeria ki kura ukimuigeria bunge atonya bunge ri kiuria ni kimwe a single question nete asirete undu ngituteithia kana ungiguteithia we kana riu kira gitigarite hari we nigukuagwo na bathi uthio kaugererie micemanio yene netho heyo magana meri na mundu arari na kanya ka miaka 5 ga ku improve your life nwanyita riu nyumba ya iciriro let me tell you one thing nyumba ya iciriro ni njiganu nginya kweheria mutongoria wa bururi giteini ucio niguo uhinya uria ukoragwo na nyumba ya iciriro nyumba ya iciriro by the way ina hinya wa kweheria nginya mutongoria wa bururi giteini through impeachment like that as we are speaking no riu kiuria ni atiriri every other time to make wrong choices mugatuma mundu utaramu represent mugatuma mundu utara represent mavataro manyu na maono manyu ucio ndio mutumaga ithuĩ twĩkaga gĩkanjunguru wika tarĩ atĩ wacoka ningĩ ũkanegena for another 5 years ithuĩ twĩkaga kĩndũ kĩa mbere ũngĩrauga atĩ tũracagũra na kĩndũ gĩtagwo emotions wave thank you no rĩu ta njĩra atĩrĩ tũgũtũra twĩkaga o nginya rĩ tũgũtũra twĩkaga o nginya rĩ kaĩ tũkohĩga rĩ atĩrĩrĩ gwĩkĩrwo bathi nĩgetha ũkaugĩrĩrie mũcemanio wa mũndũ rĩ kĩĩ na kusaidia nini ũkoya ciringi 200 ũmũthĩ another 5 years nĩ gũteta another 5 years ũgũtũra ũgambaga na ta imagine atĩrĩrĩ andũ arĩa matwaragwo gatũndũ rĩ amwe marutagwo na gũkwa ngawa ngigĩ marutagwo anga kibira age makarutwo anga nako magatoro gatundu north kana gatundu south niguo matoro tondu kwira mucemanio kundu kuriku mathie makaugirire tondu ni coach but the question is ogotoro huthikaga nginya ri utatumika mpaka lini no nginya twiragwo atiriri Bob Marley augire wega muno na Bob Marley augire ciugo cia batana cia inya muno umuthi ucio gukorwo ike rurumoka thiini wa mutwe wa mundu emancipate yourself from mental slavery yes na gicoka ngigera gwatiriri none but us wanyita can free your mind man no rio hau ikarete hau ukirete oro emancipate yourself from mental slavery tia gwetekera hingo ciothe ati ni guthambagio hakiri guthambio hakiri every other time o mundu ima kuria imaga guthambia hakiri ona wetekera to emancipate yourself we kombore we yeherie minyororo-ini iyo ya gwikirwo bathi uria mundu ucio aragwikira bathi ati rucio ni ukanjikira kana ni ati ungijikira wega tiga gutiku no ragunekira makeria ni mwene bathi kana ucio urari bathi-ini ni uri mwene bathi ni mwene bathi ucio no ragunekira no ragunekira tondu arari wira we arari wira wa kubayuka wona ciringi 200 na tugutura uguo tondu andu aria me wathani-ini na banene yendaga uture wi muthini nigetha uture riri we ready to manage kana easy to manage ukorwo wi mundu very manageable tondu ariri tariu thata ici ri wena mahinya ri even as we are talking wena bia tha ici ri ungithie githura-iri uria atiriri guku no organizaga jesi ni ukwirwo ora wabatara kuria bebe njiru ona wiragwo guku na ng'ania no witagwo komesa uria bebe njiru kana no witagwo organizer wanyita uria bebe njiru mwire te bebe njiru ni ndenda imwana 200 ya ciringi 200 wanyita ona nguragia thiri munene no kwenda ciigana tondu ni kwena mundu uria oi ni arutaga wira ucio exactly arakimenya mundu araruta wira ucio nake akaburukira hau ciana ciake ikaria wega we ona ugathie kuhurwo na guku na mahiga kana ukagwa na bathi iyo ugakwira hau we nawe ukahuthika tu o kugamba kugiriria ni undu wa ciringi 200 meri then from there ukagĩa na kindu gitagwo bad governance tondu wagugereria ku ukagĩa na kindu gitagwo bad governance na nikio turena ri ni ihinda ria guthikaniriria etekera guthikiriria ucio woka muthikiririe okorwo ni uraigwa ndaragutwarithio ria kuriri ikoria munyana ugire munyana rire imwana na gukwatiriri we ndigithia we ita mucemanio waku na gukwenda njamba icio mundu rakwira ati we ndigithia we tondu ariri woka kunjugereria tondu hetwo ciringi 200 ucio kwenda ciringi 200 ri probably no uri uturite akuhinyiriirie nditiguo no we uturite akuhinyiriirie no ni ndurenda guthikiriria ni ndiroka gukwira atiri emancipate yourself from mental slavery
Ndi ndoka gukwira oguo ri ndukwenda guthikiriria. Nditiguo. No uyu urakunengera ciringi 200 niwe aroka uria ndirenda kuga ndurenda uiguo ni andu aria angi. Ndurenda. So he maundu maingi muno magwo gucenjia bururi uyu na magwo gucenjia. No riu ona mbeca icio wahe ungikiheo no ri no horo thire. Yes. Na mutindo ucio wehere no thire. Ya toka utari gutie ucagura andu na emotion no tukacagura andu ariega. Tondu tari utanjira atiriri bathi icio kaga tondu gutari andu. Me kuna micemano rari wa andu agatundu. Tondu no ko rari wa andu anyingire gwite andu ari magitwo. Andu ara managitwo itwe kama manaro tondu ronire bathi icio gerete barabara ya Kiambu ri. Andu acio mararutitwo na mararehetwo na ku marari gwika atia. Urakomborera mucemanio aikorwo mucemanio wa gatundu ri urarehe andu na bathi ya gwika atia. Tondu mucemanio no andu agatundu. Why? In fact ona turi andu akundu ona ithu twagukurega maundu mamwe ongorwo woka gutwikira mucemanio na ni witu ri woka gutwira maundu maitu ri ndugitie uturehera andu akivira tia uturehera andu awangige tia uturehera andu agithunguri na kuria kungi asa tureke ithuĩ tuke tuguthikiririe agithunguri ri nukamatwarira mucemanio wa nukamatwarira mucemanio wao. But you see reure until we emancipate ourselves from mental slavery Wanyita ndonire na guku andu mathia makihandagwo let me tell you siaza ni kuhandana wandaga andu ukahanda imwana 50 cia kugiriria wanyita cia kugiriria but after that the question is thutha ucio ri bad governance thutha ucio ri mukagĩa na mujumbe muru na njumbe ani turaiga atiri ni wagwo gutuma kuria mauge atiriri thogora wa maguta we iguru tha ici ri matirarĩrĩrio no wa mathogora ma irio asa they are busy campaigning na gas niguo yabatire maguta ni marahaicire wewe hau ukiugĩrĩria wewe ũranegenerwo haha ũgekĩrwo icati ya ni mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa agakwĩkĩra ũkĩario kwa gas ũrĩa yabatire ndũrĩ handũ ũraigua mũmbunge wanyu agĩcontribute kuga atiriri atĩ nĩ twathiĩ mbunge nĩgetha tũcire ũrĩa the cost of living ĩgũcoka thĩ na kukwiragwo kungituika ni kwaheo kana maundu ta macio ni mahanika ri andu tacio maratuika ni marakuo matingigakuo koguo andu aria makuremwo ni kumanipulate riu na inyo mugutura nawe ugutura we very manipulatable o ni kuri githungu ta kiu anyita kio ni kiamenyeka ni kuga atia ugutura uguo niguo gutura by the way ni twaguo kuita kamucemani o mundu aita kamucemanio gake ecirie ngoro-ini euria atiriri andu aya tucaguraga ri as we are speaking turaria uhoro wa the cost of living uria yabati iguru kwa athei wako wapi tondu thaisi ni hu ciariri State House etako State House kaitiru State Road State Road iguru wanyita andu maria mucere na gitwaro maino tondu gwa niguo andu amauti Kenya marenda you see no na mentality yo mentality ate no kuhutite na nagu yaku tu ni anda ni wera atuma uthie kuri urathi na we ugutura uhutiti oguo utire mundu agusirira kahwa gaku tha ici as you are speaking utire mundu aracirira iria riaku as you are speaking bei ya iria ikinyete ku rita emwe savieti turagura ciringi 75 ni wanu that vai emwe kapagiti kama oguo wanu that vai wanyita these are the things that we are talking about no leu thaisi ndi hu wanyita ni hu thaisi reure ni wega mundu agakira keuria atiriri a very simple question mundu ndatwarire hari ari na thaisi bugeti hige asa tige Dera higo matia marathie recess no mathie na matue na mauge kwambariria ri guti kiru kikiramba kwambatira tha ici ona mangitwo tha ici no makuhoroherie no anyita muturire waku no ri mundu ucio uragamba ni undu wake ri amba atonya kuria bunge kindu kia mbere ni gucokia mahea agamba gucokia mahea kwanja mbia negerwo ngari etari kiria etararihio etagwo grant na mortgage ya milioni 7 acoke obo kindu gitagwo insurance ya milioni akaigana rimwe iyo nayo obo acoke ringwo mortgage ai ona ndinge gwiciria ona ni uramenya thutha wa miaka 5 ngacoka kuringio ngore ningi mujikie ngoka ngukue na bathi ure hari ugathie kugiriria ngohe meri magana meri ni no toiga oguo ri ukaiga ati turaria na ni kai kwira ati waiga gwaku uria ui tondu hari tugugika atia tutafanya namna gani tondu riri you have to emancipate yourself from this mental slavery gwikiragwo ngari-ini ati ugatwaragwo ati ukaigiriria gatundu ri kana ukaigiriria moya kana kuria ngugikugagiririo ri is so shameful mahinda-ini maya turi wanyita no ri mundu egutura akuigite na endete uikare uguo nikira tangi improve your standard kana your living standard tangi me improve na no ko hari kaundu kangi hihi wikaga muthenya ucio ukerwo utigane nako wabe ugatengere na hau othio wabe ukaugiriria mundu uri ungiuga undu kana ukagire reflector jacket ina bisa ya mundu ucio riu uguo ni ati riu
Ogwa riu ni atia maundu ma no nginya tumarore tondu ni kuma hari athi tucagure andu aria mangituteithia na andu aria mangituguna no ti mundu angugaga ati state roji ati hingurwo tware tukainuka ati kiu ucio no gwa bata witu ati ithuĩ nĩtwaiganĩra ati mwameka ũguo nĩmaiganĩra andũ aya abana ona Biblia yuga mundu ndangithurio ni mugate aca ndangithurio ni mugate macio timo maundu maria turenda mundu ukuharurukia kindu gitagwo resources nigetha resources cio tondu ithuĩ turi andu ekwirutira wira sisi ni andu akufanya kazi by the way ithuĩ turi aruteri wira thie na guku mwea wone ng'ombe iria ikuaga mucere na kuu ucoke wone andu acio kuu mai-inĩ macio ma mucere ucio ni andu aruteri wira thie Murang'a ugukora the same Kiambu the same turi andu aruteri wira whatever we want ni kindu gitagwo riri tureherwo resources cia gututeithia nigetha wira ucio turaruta utwe umithio maundu maitu mahuthe taru let me tell you one thing no anake aya nduthi na nio mahuthikaga nduthi hende ya mundu gwitwo mugathe amutigaire Kibaki sikiambiriria kugurwo sioka nduthi roka ngedo ngiri 60 hau uguo nduthi njeru as we are speaking nduthi njeru tha ici ni ngiri gana ria 40 as we are speaking andu acio me nyumba ya iciriro ranyita acio me nyumba ya iciriro no manyimutumaga acio no mangiuga atiriri as from today mundu gwitwo Ukuru Yatani etago Ukuru Yatani ranyita igoti riri weherie iriri ria indo cia nduthi na spare cia nduthi ona tha ici no akiuga atiri nduthi ne makiguri oguo ai spare cia nduthi ri busy related ranyita ama undu macio kama hitukagira ku oici nyumba ya iciriro we uragweta take kundu kungi we wagacoka ri we wira aku no akurumaga yua neighbor hau na mwena nduthi nake mwiraga thikainda nitawe aragura kundu cirendio raithira aragura kundu kwina goro we rumana tu but the problem we have thina wa bururi wa Kenya ranyita ni thina witu aria twitagwo athurani acagurani acio nio usagura mundu utarajari macirahi maku usagura mundu na ona ugite no turacokia tumacokia tikirira thina no turacokia ona githurano gioka by the way ni tumacokia ndondu riu the good thing that Kristo ni aragiuka ndaraikara muno ni ndaraikara muno no afadhali ukikorwo na horoho haha ukorwo wina kaundu at least ukiganira uge atiriri at least how comes that mujumbe wanyu ati ndari aria nyumba ya iciriro ona kana akiri akiuge atiriri andu itu ni mahinyiririkite muno reke tuguithie bei ya indo reke tweherie taxes reke tweherie magoti mamwe ihinda riri we are in time of recession thirikari ni aberugamia ma project mamwe tugike atiriri tukiambe tuhoroherie andu aitu mena ruo as we are speaking mena ruo tondu riu ri indo I'm telling you thie supermarket era mathia supermarket thie gatuka kana hanyu hario thia gatuka kanyu ogomaka muno you be surprised indo cia ngiri mutio na tira woragia te kana ngukire kamuhuko-ini ona utikaona indo cia ngiri imwe riu uthiaga kindu kia ngiri mle kindu gia gukua na guoko utikaona indo cia ngiri imwe riu ungigua ki nikio uragua na ngiri imwe kwanja hena maguta ma kuruga matangi kiigana riu gicoke ukinjire riu ni maundu ma ni maundu maito ithui tuikagia kura na hindi ya mundu ucio agakwenda na akorwo na bata nawe agathie gucira ti kuhoro wa kwiongerera misara tondu na by the way mekuingira kindu kia mbere ni ukaingira ona marakiugire ona ne kwiritwo aria makaingira ri maramba kwiongerera misara marenda ukarihwo 1.5 manengerwo anigua ni marihu marenda ukarihwo 1.5 because for one ni twagu gukorwo na andu maratwiciria na no ithuĩ tungimacagura na uhoro wa gucagura andu aria mangituteithia ti uhoro wa kuheneka aca because maundu maingi ni maundu me maitho-ini ni maundu urona ona as we are speaking tiga ni kwaria na kindu gitagwo emotions tha ici onawe ni urakira no kamenya ati mwena uyu ndi sawa mwena uyu ndire sawa manyita no ri tondu wa ihukanio na emotions na nduiri manyita na kurogwo kungi turogagwo ri ndu heka urogi twayagwo gwakinya mahinda-ini ta maya hera saitani na kandaimono kagira hau gaturoga ati thata icio no ngwite munyama uyu ukoraga na tuturite na ya kana nguhure ruhi tora ndonete mundu ahurite ruhi na huku na ikuru na tuturite nyumba emu ni tondu ati ni mwage na mirugamo itiganite because there is a demon that circulates ranyita riu maundu maya nimo tukwenda turore by the ikono tuhote kurora maundu maya tungithie mbere muno tungithie kundu kuraya muno na twitikire gucagura atongoria mena maono kioneki na iroto citu no ti kiroto na kioneki giake hapana mugicagura mubunge mwega ndakuria mugicagura mutongoria mwega mucongoria mwega ndakoragwo na thina kana ni mukamweheria kana mutikamweheria augaga nie wira wakwa
ni ndute uria bataire kuruta ndutete uria bataire kuruta mungikora ni mukanjeheria ri it's okay mungena ni ndutete wira ri no mukanathie na mbere na kumurutira ri mukanjokia it's okay it's okay nanyita yes taru he mundu wana guku nyandaro itarikanaga ritwa reke na nda media ingi ni ndamweka interview utagwa na nagire ndakurugama o warehire CDF wanyandaro ni jwe ni gwandikirwa ni ngurwa ritwa reke ni rariganira wanyita mundu ucio arehire undu wanyita na wanyandarwa no ni arehire undu thiini wa bururi uteithagia mundu wa Aramu nginya tha ici uteithagia mundu witurukana yes uteithagia mundu ndarehire undu tu akuri ati tondu ni acaguritwo ni andu anyandarwa akiwa mucondo uria ngurehe mbuge ati ngurehe nikio ndakuria atiriri mubunge wanyu ri tondu ni representative wanyu ri mucondo uria twarite mbunge-ini ni uriku? These are some of the questions that we are supposed to be asking ourselves. Ugigathie guikia kura uri atiriri ai na mubunge witu by the way ri onaritie maita maigana uria bunge kana uyu uroka ri niki akioneki giake nikiriku we Kristo ni aroka na gutire mundu rateithio ro ngwetha muoyo no turazagura hai tunatafuta kila mtu na njia yake yego naona nyina aburu ndangedeithia kwetha wogo ni wakwa Devi alone Devika na tukiuge atia tukiuge